Oho aikari acio nimongereire ati itura riao ribangirwo nyumba cia andu kiumbe no ti nyumba cia gukomborithia. Mundu ucio oka hau kaburati atambite gukonsult nginya andu akutie ori tutiramenya urume ucio arauta ku na ni tuwe aikaraga kuria witagwo Isipe ni area in a very controlled development. Uwe enda gutiga kwao wi kwega atuthukirie uko gwitu. Manyitetwo mbaru ni mumbunge wa Kwamuru Isaac Mwaura uria ni muikari wa itura riu. Aikari acio ni mamenereirie ikinya ria mwaki wa nyumba iyo makiuga igeria riao ria kumugiria ritinakinyanira. Mundu ugikorwa ni areka kaundu kegie undu utakonania na mawatho maitu ithuĩ twita Member Park Residents Association ni tukuoya hatua na nikio twoka kwi muthuri uyu muthi kumwira ndagire gwiko nake we mwene ni aiga na mutumia wake matiroi na ni mahetwo notithi ya thikũ 7 kugarura na maga ndo tugucoka okuo. Aikari acio merumite keni makiuga matigukira merorera itura riao rigithuka ni matuite itua ria guthingata uhoro uyu kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Karuga wa Mwangi.